Mahenya ma thigari cia mbirarũ nĩ marekereire ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kũrĩa maambĩrĩirie mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Mahenya maya makuruhanĩirie ikĩro ciothe cia mbirarũ kũrĩa ateng'eri monanĩtie iheo mahenya-inĩ ngũrani. Ateng'eri ngũthi arĩa megwatĩire tigiti wa gũkanyita itemi mahenya-inĩ ma National Athletics Championships mweri tũrorete nĩ hamwe na Maurice Wasike kuma Nanyuki wa ihenya rĩa mita 100 na ahotanire akĩhũthĩra sekondi 9.9. Alphas Kisian wa Moi Airbase ahotana ihenya-inĩ rĩa mita 400. Muteng'eri Jesslyn Chepkosgei ahotana ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 akiumwo thutha nĩ Sheila Chepkurui. Muteng'eri ngũthi Cyrus Ruto wa Marsabit ahotanire ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 akĩhũthĩra ndagĩka 13 na sekunde 32 akiumwo thutha nĩ Peter Ndegwa kuma Lanet akĩhũthĩra ndagĩka 13 na sekunde 34. Kwangu mimi imekuwa ni maandalizi ya kuelekea kule London. Ndio maana nilijaribu niwasavyo kuona kwamba preparation yangu imefikia wapi. Umuthi uma muthenya wa gatatu na wa muico wa mahenya maya ma mbirarũ cia KDF kuria iheo itiganite ateng'eri mathire na mbere na kuonania. Riu arĩa macagũrĩtwo makanyita itemi mahenya-inĩ marĩa maharĩrĩirio mweri-inĩ tũrorete hindi ya mahenya ma National Athletics Championships nĩ ũndũ wa meharĩrĩria wa mahenya ma IAAF World Championships marĩa maharĩrĩirio mweri mũciĩ-inĩ wa London mweri-inĩ wa kanana. Ngiribatara Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium njĩtĩkaga mũgũre mwarĩ wa Karũirũ.